Nigatho nyingi muno na karibuni sana. Haya kioerere Brenda nagwe tire Brenda jetai riu ndakimwira ni njoo ni gukirorerwo kanyamu gaka kiaria gai tutirigaine na ngaicokia ngatho muno. Thank God ni ucokereria twacokereria otoria ikoragwo mutugo wa tabarira ya kimuri Jabaira na nie na Jabaira ni ukoretwo ugitirithia wega muno. Asante. Wa mbere nyambe ngwire no ngiagia unywe makirisho handu ona na mundu uraugire ati tutharukie mwera and are very specific mwera wa kienyeji ati miakira twina ru tutikari indo cia muherego urionke Brenda ni no mahote kudeal na indo icio ciina chemicals no ru miakira twina tukari indo cia kienyeji. Asante na karibuni sana matanya maito ati haria hothe muratwendorera muri thiini wa bururi uyu ngongo ciothe ciumaga huho muri thayu jitago Michael Jenga na umuthenya ni juga ni thayu nocio niguo twagirirwo no gukorwo tukiiga na tukirumia handu hothe gikuyu kiaruma thayu tukwambiriria na ithagumia ota mutugo Isaiah mweshimua twatigana na Ngai ithu ni ndo maundu maria moka thutha wa ithagumia ri twataraga kiugo kia Mwathani. Isaiah 3:10 roiga irai aria athingu ati ne magakena ne gukorwo ne magakenera mushara wa wira wao. Irai aria athingu ati ne magakena ne gukorwo ne magakenera mushara wa wira wao. Ni Isaiah 3 muhari wa 10 ati mushara wao. Irai aria athingu ti mundu othe urero aria athingu ti irai andu othe ni aria athingu ni uhoro guciria kiri kiumia ni uhoro wa ukiona ria tugugithinga umenye thiku ici njeka kwina matoho maingi muno na ni no uthahe ni undu wa kuigua kana kuona neba ngagea na toxic friends ni gutura mundu uthahite muno Nikolado mara matoho Una batie komea hoga muno muthenya wa muthi twina ageni twina ni former MP Honorable Aris Ng'ang'a karibu sana. Asante sana. Kota cenjagia disejagia etutiriganite nituriganite na njega nutida na ka we nutikaragite ona gathibuni asa no drio na utanambiririe ri hena atongoria twena wa tukimera metere atongoria kirima-ini cai turenda ukuhe uigiririku witu wa umete manywe cai atiri no ni njuka haha na ria njiriga gukanda igire Michael ni kudika ndakwirire nindi andu nginya umuthi umetikitie ati muthenya wa turitana ni turitika na ni turiguana tondu oria kurakia warora maundu maria mekuo urakora ango ucio ni atuo muthuri na kesi no ndirakurire matirahitia he handu hakinyaga waihura ukareka twana tuothe tutuhe tukigeria gucaria leadership eke mare mundu wothe wena interest mundu wothe uraigwa no atware ruri na mbere mundu wothe uraigwa no ahote ku represent ruri ruthi na mbere arekererio waihura tondu ku no ko ndungitarirwo we nyomba no nginya urugame utaru riu aya othe urona makiheana ri ni kurugama mararugama kwiheana nigetha na wandu itu mahote kumafara marore kana ni maiganite tondu gwikara nyomba mundu aritumenya leadership yaku naki reke othe maimire gacagua nyita andu amatwara kuriga marariria ruriri no problem muturia thikuria atuo no akurugame no problem uyo ungi ukuigwa ni arenda guthi mwena ungi no ugituka turi othe tucoke thutha wa hema twarie mwari umwe twifage kana tufangwo twifage kana tufangwo na Kenya ungicireki hanini uguo uhiane ta wateretha hanini uguo koraga ni wafangwo so no nyende othe maimire no riria turiona ni tahi kwanja gutuka turi othe riu twari na mwari umwe niki kura ciena fatana ciena hinya cie hamwe tondu ina wingi muno na ndirakurire Michael ria twari haha idwe nikuleto na bethe hingo ya ciothe tuikarite na haha nikuleto ukiuga
watangatanga wakieleweke na uria ungi we handu hana yes othe ni metu maikari othe yes ngucia ni ho ihura la kwira yes please ungihota na thia na nie atire waihura riria bibia irari kuo tondu nie ndirae na murugamo nie ndiraragia nao not because he mwana ndiratikaga haria interest itu irokira no nginya tukaragia na nikio ndaikinya ndaiga twi haha tiriri either 2022 mwaka uyu ngiukite tugakorwo twi kingmakers kana the king no tugikorwo twi kingmakers kana king tugikorwo twi hamwe tungedivideka uritu witu ndungiguikana no tunginyitana uritu witu no wiguikane na wona waiguikana ni tukahota gukorwo tugicoga na guthi na mbere na tuka haha tukaragia tukaiga atiri andu matikae kura he andu hangikinya turege kuiguana right now kira urona tai tutara andu matarahota kuiguana etagwo interests mundu wothe ni enda gukorwo handu unu kwa no nginya no awetheka yes atheka no theka ona no ricoka aha macio ni matuko twetereire no ndiendaga waihura atiriri nie ndi andu ametikanitie atiri mundu angithurwo tondu wathurwo mweshimura ura wikuo no nginya ngira muheire kahinda gake nake ambia tongorie no riria kuri kinya ru ni hindi ya kiwanja ni twacoka hindi ni twagicoka tondu ni twakorwo tumuhete nafasi yake na ni ngakorwo nafasi yako nani gucoka actually ni hako hega muno to ngaiga atiriri ndari kuo na ni kurari kuo compare inu warutite wira mwega ukira uria ungi but for now ndigenda kumuicira ta mieri ingi tigarite tena nigetha akorwo ona budget ino ya thomo na heo mbeca nigetha tugicira twacira mugima na mugima katho nyingi muno na ngucio ni ugima munene ati ndukwenda kunyua uria wihokiruru hapana kahinda gaka hapana thank you ona njagane we murugamo itu kera king'ang'ana na kimore tutietaga andu mahuri aria mariteire ucio ni undu na mundu ngiuga ucio no tutekaga to twitikitie gutire mwana uthuranaga ni andu mena miaka 14 na guthie na iguru moimeraga gucine njenga magathura mundu utukiuga kana muru kana agarie kana muinamano mukaro mabebe mukindeirie miaka ya 5 ore mugacoka moiga no mahitia ringi no taguo nikitwe na Dr. SK Kamau na matathuri wa maundu magi siasa ni mwandiki na ningi ne kore twarutani karibu sana ndagitari thank you muno njuge ni genete gukorwo ndi guku ringi na oho Alice aragerera ndigwiciria tukwamba guthie thutha wa hema thutha andu maumira twairo kwamba gucoka thutha wa hema tuiguane twiragwo itaritari ndundu ehoragwo na njogo wona njogo niko imwe koguo andu amena interest ciao ne kwenda mamenye ati hari uria wigite-ini tha ici na niwe tungimuria tondu o mucie ni uri mwene mwene muci na ni weitha wa ruriri na ni weitha wa bururi niwe tungimuria ete andu aya kiothe maaririe nigetha matukiumira guku andu-ini tukorwo turi na mugambo uriku umwe tondu hindi andu mona tukinegana na ugure gwitu ni gukwina inegane ria ringi muno ati kundu kungi ni gukuroneka kwina ndoho inegane ringi muno no undu ucio nironeka ta gwitu gutari na wiguano no ni wega mundu andu maheo freedom of expression na magena freedom of interest no ikorwo cina control tutigakorwo turacika nigetha tuthukiria andu aria angi na nigetha tuoneke ta turega muno makiria no mwene muci niwe wagirire gucokaniriria wenda kuga haha mwene muci ni president hau ni obvious to no either witu ni twataka tugathie tugikuruha kuguo oiga ni kuri cokwo hema nake daktari na hedi aratwitite kuria sagana na ni twari kuo we ni wari kuo ndari kuo muno ndari kuo ndi mutongoria atwirire atiriri ni aritwira yaugire ni ari mwita ni aritwita na twanirie na ni aritwe okay na agatwira na kuria tukarora koguo ndaikeno mwaria witu no ria twetaire mugambo wake niwe wagire gutwira tondu ona thiini wa mucie ithe hende muthuri agitwe kuhuruka ni orotaga no koguo atari arehera tutingeja guthegemenga ati ni ngania aca nikitwe na wakiri Edward Muriu wakiri karibu sana thank you muno Jega ni ndu nathikira itu wa kweka mwega gaka togo waigwa marito makwa njitagwo wakili Edward Muriu nimite kuria Gatanga wabende murehe ngeithi nyingi muno ndari kuria gwitagwo Ithanga ngithie kunyitira nake eho eri ahacura
maranyitwo nĩ thigari maracoka maraikio kũrĩa rũĩ na marakua ro mũndũ kina postmortem nĩ gũtwara birambi ciakwa na Rwithanga marajia ndimugeithie mũno makĩria njega mũno ihũra no nyende kuga kamwe wa mbere ndita wakiri mũtongoria na wa kerĩ hana ta secretary wa kama kĩa UDA kinyitira rũhonge rwa kĩndũ gĩtagwo devolution na intergovernmental relations thĩinĩ wa kĩama no nyende kuga atĩ kĩrĩma nĩ kĩbangĩte na gĩtieterwo kũhũrwo biringi nĩ mũndũ kĩrĩma nĩ kĩbangĩte na nĩ kĩramenya kũrĩa kĩrorete na njoke njuge atĩrĩrĩ history ya Kenya nĩ kwagire kana tũtikoragwo twĩna kĩndũ gĩtagwo atĩ kũrongorio kũrĩa tũgũthiĩ tondũ twerwo kũrĩa tũgũthiĩ ĩtagwo project na andũ nĩ mebangagĩra kũrĩa megũthiĩ na ngwĩciria hihi andũ arĩa me ground no makwĩre andũ nĩ mebangĩte kũrĩa marathiĩ thĩinĩ wa mwena wa kĩrĩma koguo kuga tũtikũreka ũtirihera hau kuga kĩrĩma nĩ kĩbangĩte ũrauga atĩa na ũkĩra atĩrĩ njega nĩronire ũrĩa kũrathire kũretagwo Juja ona kwĩna hunjo nyingĩ mũno na maũndũ maingĩ mũno na mahaki maingĩ mũno thĩinĩ wa gĩthurano kĩu nĩ ta secretary wa kĩama kĩa UDA ndarĩ kuo gwĩka kĩndũ gĩtagwo observation as an observer na no nyende gũkwĩra njenga thigari cirarĩ nyingĩ gũkĩra athurani no na kũhana ũguo andũ maraga kũgũra guoya na marathurana mũndũ amekwenda ũrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ harĩa tũkinyĩte thĩinĩ wa mĩaka 60 ya wĩyathi andũ a Kenya matikũnindi gũkorwo makĩrwo mũndũ megũthura nĩ megũtua matua mao na nĩ ũronire matuĩte matua mao maratua matua mao Juja maratua matua mao Rũriĩ ono mwĩthira mbere gũtua matua mao na andũ meyonere kũrĩa Kĩamba no nyende tũrĩ o hau na mĩhũmũ oyo njoke ngũrie atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũmire ona thigari ci nyingĩ gũkĩra arĩa marathurana rĩ ciana cio iracoketwo nĩ aheshimiwa akuma kũrĩa kũngĩ guothe arĩa marĩ aingĩ gũkĩra aikari a Juja ũguo tiguo kũrĩ njega na the reason why I told you nĩ tondũ nĩ tũramonaga television-inĩ na rĩrĩ wanahotana njenga-rĩ ũbatiĩ gũkũngũĩra kana kũrumana nĩ tondũ ũngĩarorire rĩ ndũramenya kaka nĩ kũhũra hĩ njenga kana irumi nĩ tondũ othe nĩ atongoria no kĩmenye rĩu karabation ciĩkuo na ũguo njenga arakwĩra maũndũ mothe makorwo thĩinĩ wa ng'enda ciugo ugire ciothe rĩu no akĩhotana nĩ sawa no no nyende kuga atĩ Waihũra mĩrengo yothe ĩrarĩ kũu andũ arĩa manyitagĩrĩra mũndũ wĩtagwo mũtumia wa Kapĩ na arĩa manyitagĩrĩra mũndũ wĩtagwo Koimbũri andũ a mũrengo wa UDA tũrarĩ kuo no mũtiana candidate andũ a mũrengo wa PEP tũrarĩ kuo andũ a Jubilee othe marakĩrĩ kuo koguo no akenia nginya gavana wanyu nĩ akĩhũrire metha na akĩhũtha na akĩhana akĩũra andũ hau no ahĩti gavana wa Kiambu kuga gavana witũ nĩarĩa maikaraga Kiambu keuna nĩ gavana wakwa nĩ gavana wa Njenga nĩ gavana witũ koguo tũkari horo atongoria rĩ o mũrengo rĩ wae na andũ mamanyitĩrĩire na koguo ti mwena ũmwe twae na atongoria no nyende kuga atĩrĩrĩ ndiũ harĩa maruta ũhoro wa irumi na ona kĩrĩa ingiuga nĩ atĩ angĩkorwo he andũ ahĩtĩrie nĩ andũ a kĩama kĩa PEP kana hihi andũ arĩa mararogete na mũndũ wĩtagwo Koimbũri tondũ nĩ mwendete kuma kĩambĩrĩria arũgama ambĩkĩrwo macira tũtũraga magoti-inĩ kũrĩa Kiambu tũkĩria kũmũruta na mũndũ ũcio gwĩtwo Koimbũri ndarĩ agĩa na mũcemanio ona ũmwe kũrĩa gwĩtagwo Juja atahũrĩtwo nĩ borithi no arĩa angĩ othe nĩ mararekwo marũgame na magĩe na mĩcemanio na maũndũ marĩa mangĩ njenga wĩra ũyũ nĩ gwĩra gũkwĩra atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ tũgĩe na kaũndũ getagwo rĩrĩ cira wa mwega ũgaciragwo ta wa mũru no ningĩ nĩguo harĩa kĩambia ndaiga kahinda nĩ gakinyu rĩrĩ nĩ ituĩka na gũtirĩ mũndũ ũngĩrigĩrĩria
na kũ ũronire mũndũ wĩtagwo Koimbũri na kũrĩa kũrathire kũndũ kũ bũrũri ũrorete no andũ no mahingire maitho no kũndũ kũ bũrũri wĩkĩte atĩa kũndũ kũ bũrũri ũrorete kĩama nĩ kĩbangĩte nĩguo wakiri atwĩra na kĩama ona twĩrĩtwo nĩ kĩbangĩte na haha nĩndĩrenda tũhaingĩre ithuothe haha tũrie atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ SK rĩrĩa kũratuĩka kĩama nĩ kĩbangĩte na nĩ njũĩ nayo kĩrĩ on ground no ũraranĩria na andũ nĩ mũbangĩte angĩkorwo nĩ tũgũcoka twanjie kũigua ũmwe nĩerirwo nĩwe twahe mũthĩgi nĩ mũkũmbũrũkwo mwena ũyũ ũngĩ andũ mauga nĩ mĩthĩgi ĩrĩkũ ĩyo mũraheana mwena ũyũ ũngĩ gũkerwo ĩhĩ ũrĩa nĩwe tũreciria angĩ makaũmbũrũka makauga nĩ ũramũtũmĩte inyuĩ mũratwarana kũu rĩ nĩ ũramũtũmĩte kĩama nĩ kĩbangĩte Bwana Njenga wa maitho ti wake twa rũthiomi ndũrabatara kwĩrwo nĩ mũndũ ũrore wone tũtiĩbangĩte stio kwĩna kĩndũ gĩtagwo sibling rivalry andũ a nyũmba tumana tũciarĩtwo gũkũ nyũmba nĩtũrageria ithuothe gwĩka atĩa kũrũgarũga tondũ tũra anticipate tũtigũkorwo na mwaria no kĩrĩa gĩkwo rita thaa ici nĩ kĩndũ gĩtagwo insecurity kũgĩa na insecurity na kũgĩa na fear andũ mena kĩguoya gĩtarĩ ho tondũ mwarĩrĩria ũrĩa twĩ nake thaa ici na nĩwe tweteire mũgambo wake nĩ mũgathe president na nĩwe uhetwo jukumu ya gũkorwo agĩtongoria rũrĩrĩ rũrũ na nĩwe tũtigĩte atwĩre nĩ nakũ tũkũrora no rĩmwe mũthuri nĩarekaga ciana ciake atĩa cirũgarũge kũu mũciĩ Wanda kuga nyau nĩ cikagĩrio mũbira ithake o kũu ũguo no nĩaramenya atĩrĩ my house is finally kiugo gĩake it will carry the day na tondũ ndarĩ araria na andũ matigecire gũkira gwake nĩ guoya aca rĩmwe mũciari nĩarekaga ciana cirũgarũge wone ũrĩa cingĩka o gatagatĩ-inĩ oro kau nĩ ũkũmenya haha hena ũrĩa we na rĩmwe ngwĩra atĩ no kona arĩa mararũgarũga na tio arĩa magakorwo makĩaria magĩtongoria rũrĩrĩ ona matirĩ mararia na marĩ kuo na nĩtũmonete na nĩtũmathikĩrĩirie na nĩtũramona no aya mekuo aya no tuge nĩ spectator nĩo arĩa toya Johana Mũbatithania ici nĩ ndara mwaka Johana Mũbatithania ũrĩa wokire mbere kwanyu nĩ kũrĩ jemu hena mũcitagwo ndara mwaka aya nĩ ta fast fruit the real spokesman is coming the real spokesman is coming ũrĩa ũkorwo arĩ we mũtongoria na nĩtũkũmuona aya angĩ no gũtema njĩra ũrĩa Johana augaga ndũngarie njĩra tondũ nĩareka atĩa nĩaroka mũhonokie njĩra na mwarĩrĩria no ũrĩa ũkua bendera ya Mount Kenya na hau tũgathiĩ tithĩ tũgathiĩ kwĩyarĩrĩria kĩrĩa tũkũheo nĩo magoka magĩtũria tũkũmagaĩra ki no ngĩririkana rĩrĩa ndarĩ haha hĩndĩ ĩngĩ nĩndakwĩrire thĩinĩ wa Mount Kenya region kana andũ arĩa maragia rũthiomi rũrũ harĩ maũndũ matano twaheirwo nĩ Ngai nomwe nĩ ithuĩ kings tũtirĩ king makers ithuĩ tumĩkaga kings nĩ ithuĩ tũkoragwo tũrĩ athamaki na tũkoragwo tũrĩ athamaki nĩ ithuĩ atongoria na nĩ ithuĩ agai ithuĩ tũtirĩ akũgaĩrwo aca tũtigũthi kũria rĩu werĩ ũgũtũgaĩra kĩ aca ithuĩ kĩrĩ twĩna ũingĩ na nithuĩ twĩna ũtonga na nithuĩ twĩna ũgĩ ũrĩa Ngai atũhete nĩo megũka matũria atĩrĩ thĩinĩ wa maũndũ maya makoniĩ bũrũri ũyũ rĩ mũgũtũgaĩra kĩ nĩndĩrona wakiri areka ngona no mbũgũ iraingĩra arenda gũcokia right of reply no wakiri tũkinyĩte ho njamba yawe na wega tondũ ithuĩ nĩ gwatũranaga meciria Alice hekoria ngwenda wambe ũkinye no kau nĩ ũrĩcokia na kũrĩa thutha harĩ ndeto cia athuri Njenga gũkorwo makĩhumba gĩthirĩ na kũrĩa mwisho nĩtũrenda kuga ici nĩ ndeto cibatie kwario nĩ atumia tondũ kũrĩ ona atongoria amwe tũrona mũno mararia ndeto icio na hihi ndeto cia athuri gwĩkĩrwo ithirĩ hihi rĩrĩa tũraria ũhoro wa maruga ma atumia rĩ arũme nĩmagĩrĩire Njenga kwaria ũhoro wa maruga ma atumia kana arũme nao nĩmagĩrĩire kwaria mũcio nĩ gũkorwo gĩtwĩra no nĩ na kũrĩa ka mwisho andũ maroria atĩrĩrĩ kĩrĩma rĩ gĩtiĩbangĩte na gĩtikwĩbanga tondũ ihinda ti ikinyu
ati marua makinyari kirima ni kiri uria kiaragia ni kiui na ati ni kuri aria ni kuri itonga ni kuri athamaki na ni kuri njamba mugukoerwa atiriri ta heru rumwe kwanyu Thika to muri Kiambu heru rumwe runene kwanyu Thika kana Sania okay hekaru kanini ku Darugo Thika no itirire Darugo ni Darugo itagirira Thika na Thika nukuroria atiriri agikorwo agikuyu mena kura milioni 8 ri abatie guthie kuhoya oi mugato heki tondu meciata macio igwa wakiria kiuga ni mumaroka atiriri kwenda kuraria ta gutari njamba gikuyu-ine mundu ngitwika muthamaki no magairwo merwo deputy president ati andu othe urona makiina ndaci eno agwetwo ndara mwakari ni mundu hiyetirwo gite kia finance akani ningetirwo kena akani ningetirwo kena no hahe no horo wigi uingi wa rũĩ rwĩtagwo thagana rũĩ rwĩtagwo gura Mathingwa ati gura no yuge atiriri turenda Alice na kura milioni 8 haha metha-ini inyuiri muroka naki we no tukugaire gakuriria ng'ombe no tugaire kana hau no horo igati gucokwo hema-ini na nikyo na nyinyi ndakwaria cigo ndendire njega until riria ndecoka siasa riu ni ndiaragia ngiaririria ruriri where I think we should be kuikana kinya hindi yakwa riu ya guthigwitia kura ciakwa hindi maundu ni magacenjia na ungithii crowd-ini niguo ukoraga ukimenya different things ndenda go correct wakiri mariri one president twakinya tu ukaiga na tu ukaigirira mundu guoko ona akenda igirirwo ni Kibaki no I was in his campaign oja gatagate ile utigirirwo ũtongoria Kenya ni Kibaki hindi twakinyire tukigwa we have come of age re 2012 ri ni kuma twaimire actually ko ni uroraga hindi ya Kibaki ari ku ni nyendaga kwaria maguraga njuka ha kwaria matikumbembereza na kuga jaragia ma in 2012 me I was in the campaign of Uhuru Kenyatta in the midst gatagati kayo tiere aira ko kado ni ndari thiini tugithi kuhoya hindi yo ko ni uririkana hindi mwe wa Kibaki ari ku I think that group ile yari nake they had settled for Musalia Mudavadi that time and that is the candidate they wanted but that one they aturugamirie kuma idwe very strongly under the leadership of Uhuru Kenyatta on twasemena na William Ruto uthiwetha kura cito na twasemena ona ikarathi kumenya who was going to be our deputy president or who was going to run with Uhuru Kenyatta we came out and we went looking for votes until hede wa gisaririo athuri agi and it is good to give credit Mheshimiwa William Kavogo group ya riho ile yathia kwa na mwana wa William na kwenda na kwa mwana wa kundu kungi na kono ulirikane azwa no asaririo rionge te William wasaririe Uhuru wasaririe no I think ni ura utukaga very strong candidate wa corona wa ihura na njega makaja kuona we can reach out to nito ku reach out kuingamia tororekania ukamwena witu but somewhere down the line there were kona Musalia na ukona William and even somewhere down the line or tugithiurukaga ithurano-ini he hindi Musalia okite very strongly age to overtake na we put our foot down as the mountain the way we are saying we have the numbers na tukiguthithia kuguru ri na tukira Uhuru wa Kenyatta we are not going number 2 to anybody. Remember that kisaga that time. Tulicoka tuke tuigwete ni madimoni na maundu maria ma that exactly that evening ida twathire na tukimatigana to champion our way forward and that is when umenye ni twa deposited our agreement even with the anniversary towers kuria kwa IBC na wakinya handu hagiriria the mountain uria waihura rakinya he handu kinyaga the forces becomes too much that we are not giving our seat to anybody we are giving to one of our own hidiria that force came and I can imagine so many people talk to the president na akiona what is supposed to be done na we take the leadership na run with it ni hindi yoru twakinyire tukiuga we are taking this one and we are not giving anybody number 1 it is ours as you are going to come either as deputies or anything else but as for the presidency we are not compromising it is ours and the president took over and then with it the rest is history so what I'm trying to say a time will come wona twahe o twenda kurohoro wa Thika we need to give the president adiwe arikie wira wake no he handu ha gukinya mundu wothe wanaigwe na interest ni gwitwo tondu mundu ndetagwo no waihura na ndetagwo ni njenga mwitano umaga inside
ona nigetha ndugame thika ti kuhe ndaheirwo giti I came out mundu nerigagiririo ni arata no ri ongirigiri utari nayo ri no kiria gukorwo kuhiana atiriri taru Michael wa muikaita na waihura there's something you see in me and maybe I don't see in myself when we wonaga ndi wona twathi handu gakwa ndabaga kaundu ukona utongoria no wokeka kana ka crisis kaimira ngaimira very strongly lead that thing so he muthenya gwakinya unjire ona we waihura na we mheshimiwa ni uri tongoria because na uhoro ucio wakwenda so friends can come and tell you it's time but it is in you tola twakwira uthii wethe andu aya munywe yeah it is that is the leadership we have so what I'm telling Wakili the only good time we need to do to our president right now no kumwaccord time arikie wira wake because athurito wa miaka igana itano ahota gukorwo akifulfill all the requirement by the time we reach as we approach toward December August there as we had or let me say August because it was 1 year to the 2022 muthuri wothe aimire tondu nawe ungireka kumira ri gutiri mundu ungimenya wina leadership uruga ri mwaka uyu eni mweri wena wa Kenya tondu I'm talking about nekejuga atiri me I totally believe in our constitution and I totally believe our constitution says after every 5 years no ginya wako na githurano that is our constitution na ndakura guni ndwariri ndari hahangira Michael muthenya ungi that reke tutige kuga githurano gya Kenya ni gigacenjio oko he bũrũri njũĩ ũkoragwo umĩte America thutha in terms of democracy ni witũ Kenya waihurano ikaena hao hiane tawenda kuruga but when that time tondu about the ithurano is not about presidency alone ndukarigane he andu angi mathurano metagwo MCA MPs women reps senator na kure mashinani ungimera no mongererwo muthenya umwe waihura kana ndagika no igwe kisirani kya kediumla not only in no re mariti ni matige komena thina acio matige kona thina no wajiku ndagitikira na to wajiku wa mountain ona wajiku wa Nyanza ona wajiku wa coast ona wajiku wa kundu wothe ndagitikira andu amenao mongererwo ndagika imwe so that one can bring a lot of chaos in this nation adding of time because everybody is programmed next year ni PO box mundu asoka kuria kitiatia aimite but going forward no ginya hadu hare kinya oko nitagitegea kwa KMP I can go in December and look for that suruga ya president ni mieri iri wino iri niguo roiga by August ya mwaka uyu no ginya maimire because the country is too huge let us be very honest titakura gwakwa thika ati ni guhota kumara kalifarifi joke hetukire ngoigwa hetukire thika town thie kiandu tuthie kiganjo thie kuria gatuanyaga hetukire ndorete ngurifa that one I can be able to do within a duration of 6 months but this one of presidency ni kwambiriria costs ukite wambatĩtie ũguo ukite northeastern uke wigire town uharuke mountain mountain uthi Rift Valley uthi Nyanza province ukoretwo hetukire guku Nairobi so it is a huge thing and it is in order kuikana Kenya tondu ona ithu tutiambiririe twathurirwo 2013 March tutiambiririe githurano mweri wa 8 2012 by 2012 ikiambiriria we were on the ground looking for vote it is good to be honest and it is good to talk the truth nitoimirite for presidency also even with governors governor dagota kuyadita gwito Kiambu we have 12 constituency na togerero sigero 18 those people cannot be able to save themselves in a duration of 6 months is vast gwito kwabagiriria Naivasha haya wona yathirira ni horari yabagiriria by the time you get to Goriba ikabaine it cannot take you at 3 months ono giwaga urethiaga wodi reke twariema ono giwaga urethiaga wodi muthenya umwe muthenya ungi ugathi wodi gwito wodi ni 60 wodi ni 60 ni kuonania ni mieri igana ono giwaga umuthi de bibilioni rucio de gatwanyaga muthenya ucio de kanyoni by the time Kiambu waihura ugite all wodi every day ukarikia mieri igana so by telling governor aberie mundu wothe urenda gite kia governor aberie next year ni gukorwo muhinyiririe tondu no ngithio muthe wodi tugaya bibilioni ri kana uthie gwito wodi ya township ri otinde ku muthenya mugima ndonagomania wodi ya township no gacoka njoko no nginya gacoka njoko tondu ona he andu angi matakuonire my point is this address marenda itecio neneri let us give them an opportunity from August they start asking for yeah let them start because
no nginya magakorwo magithurwo. It is fairness, with all fairness, na itakwendera mwena kana mwena uyu ungi. Reke njuke kwi wakili ndio none gya kamugene thana ndio kwamba joki asa reke ndio udiokete haha ngenda kwaja kugatire haku. For now, whether we have a candidate in mind, na nitoronire ni ma uria ujuja kurathire rwe kuihura rutihingagiririo, and when the time comes nuguthi ruthiaga no ngithaka naruo nugukuaga. So what we need to sit down na kiama kia Jubilee no need wa Jubilee daima did resign no need agithuretwo na Jubilee did resign, but I want to send a warning to them. Nikuru muno atirere waihura ndire ndona kundu gwikago interview ko nominate mundu no with all fairness atitwikare haha, maybe you are not very eloquent in talking but you are very good in performing. So the person who should be able no ko nduciari to we very eloquent ndukota kwiaria ngitio tondo iraga ona ndo tusemania na wakiri amenyerete guruga maharia every Monday to Friday makiagina majaji, so wakiri ni prabrara asoka na ni korore kecharagia a little bit kahora, so oje tete to the interview ukimeragia chi na rege twakinya kura waihura andu agwito kunyona ndaigira oguo manyendete na tondu ni mamenya ni kuga nagwe rege gukorwo cieko ciakwa nicio ciaragia louder than my mouth. So that interview, it's not the way to go. Na magethie ugu atemaiga niguo maguthi 2022 niguo magathura nomination ciao ri gutiri mundu gutigara ndakora ugu ni undu wake twari haha munyui hari wajibwa munyui thikiriria nigetha unyone we mutambo ni munyui twari wa Jubilee na haturaga guthaga haha ni Jubilee ndira ate magethie interview ri gutira munyui ndaiwa ni yorire. So what am I saying? Farmers Party of Kenya farmers na no kamuta de haha nigetha twara ni nyenda tukaria hindi ni muremi munyi. You see Michael ni thuretwo, I know uria mundu athuragwo, I know how you stay with people, I know when people die with you, and I know ndukane hoke mundu muno nginya hindi yo gakinya hau na nikio ndenda kwira wakiria atiriri ure muri wa kura gwitu Gatanga tondu na withika district. For now it's kwamba kwifanga kurijwe, because whether you choose Mudavadi or you choose William Ruto or you choose another candidate, no ginya tukagi twifangite tutikafangwo tondu ona ingikona no waihura no ginya njuke ngimenyaga atiriri cabinet minister ni igana, PSS ni igana, chairman wa board ni igana. So it is an engagement that we need to package ourselves. Na need kuga we are the king for now. I have said we can be the king, we can be the kingmaker. Why? If at all ado matikwara huka guku gwito mona ni leadership yao ya kuitia gite gya president ri, that does not mean tutigakona ithurano 2022. It will still happen. Itigotweterera. So two things will happen. We are either the king or the kingmaker. Then if we are the kingmaker, what is in store for us? Tondu ona no tuigirie mundu na tukona ite nyingi kumukira in terms of government, because of the numbers. We have the Meru, we have the Embu, we have the Kirinyagas and all the Mount Kenya, even Rift Valley, the people who speaks like that. Na tondu tukaikia kura nyingi muno cirorete milioni 10 reke tukefanga na milioni 10 tukefanga na milioni 10 lagira hau ugamiro hau wakituna urathigeria gite guthigeria ni aririe na ngwiciria ni jeda mundu aria iri ndona ni mundu wega njugia atiriri akwira kirema gitiebangite au ni jiko njira nguhi au jigwira muno na kona andu angije ngona marauga atiriri tugikuongerera uguga no wega no tageria kunjiguithia atiriri njenga njujare ina ndukura 151 wanaruga makuoe ndoma umeria ni andu 21 ni science iri kumara hothera kuga that is the voice tondu aikorwo andu amathurire George Kauburi muthuri njui muno ni andu 12 against andu ngiri icio iriko ithano cia madam na ingi cia Zulu wathi rudi wathi kuria kungi ati politicians were idle kuguo marari kwene wanyita no gwakinya githurano ri andu makorwo mundu acokete kwao
mbwenjenga igacoka kwao tondu toguo ari cia rauga ri muthuri taku arugamite akona kindu andu thate koguo no nginya acoke gwake siasa ici ri ati ona kontrageire na andu ri ni siasa cia the big boys either kunyihia muthamaki kuonania ndari na uge kana gwaka mundu ungi ati kiu nikio turainukiri waihura kindu kira gwatiriri wa maitho ti wa ruthigomi na wa keri ndo itago democracy ona koro harokiri andu eri na hage mundu ungi mwena uri ungi acio eri nio mangera hotanire toririkana githurano gikiragwo ni kia muthenya muna gutiri gutumagirwo marwa makeyumiria o enyewe koguo githuranagwo ni wikite atia wiho na hijo maybe gweta kaundu kangi mheshimiwa ali cia gweta andu anya wacoka murengo wa gwitu dama ndihotanaga muhuko ihotanaga imetha-ini na toni muraigwa ndiraigwa ati kwete handu maranda marenda gwikirwo ithi arenge maikao maundu maria mangi no dama ndihotana muhuko wangikorwo ni ukwenda kuruga ta president wa bũrũri ũyũ 2022 thie kwi muingi tuke wajiko umira tuguthime tuone uri ohana ndikare gwirire kuria kirima-ini kwina mundu umirite witagwo William Samuel Ruto ucio ni tuwi ni arugamite no ucio ngera kurugama tumuone tumikega tirini koguo kahinda keho andu meyumirie na koguo ri wakahinda gaka ri ndamere imetha-ini ri ni weraria koguo undu uri ungi koguo teke tukuria ugari gututeithia no oimite nja wa kirima-ini riu wena meciria maku ni wona kirima-ini kina mundu ungituka president uci ari sinya kwiraga muno akwira atiriri gutiri mundu uthuragirwa kwa muka kana kwa muthuri wake no nginya mundu ayumirie no nginya weyumirie gutiri mundu uthuragwa no nginya weyumirie nigetha riri andu makwigirira tirini na kio njugira handa mwira atiriri thiini wa miaka itu hakwi 30 ya democracy kana multi party kuma 1992 gutiri mundu uri woroterwo uri ungi na kono muririkane na ndakena muno kuigwa ari thiini wa murengo ucio tugithura Uhuru 2002 ati Moi professor wa kindu gitwo politics orotete Uhuru na wa bũrũri ndigetha tuike bũrũri no gwituika ona ti wo guthurwo mundu guthurwo ni mundu witagwo Kibaki tondu tio berugamitie arugamitie ni mundu witagwo Moi come 2013 mundu gwitwo Kibaki ni mundu no morotire arekire andu matue matua mao ona kimenya wega piu hena agikuyu angi marugamite matuike kindu gitwo president na nikio ndenda kuga atiriri ona ri mahinda maya ri gwiciria history repeat itself na ni gwici ona muno wa bũrũri ni njui nioi ndangitikira kurotha na ni arega muno kuga ni uyu kana uyu toro nake ni mu demokrasia etikiritie andu mathure mundu uria marenda na koguo ri aria mekurugama ri nio tuguthura na njoke njuge atiriri hindi no murona na waihura ni araria muno horo wa njunjana kuria kungiri no nyende kuga atiriri ri ni ituika tondu wa riri agikorwo twathurania multi party ya mbere 1992 na riu ni 2022 twari horo miaka kakwi 20 na kwa hena rubashiaritwo matoe kindu gitagwo single party na single party ni kundu mathuragirwo president magathurwo nginya ma MP na andu aria angi no aria aingi aria ciari thutha uyu ri matiwe kindu kingi moe Kenya ni democracy na matiota guthurirwo ni mundu na koguo turaiga atiriri ni wega kirima kirutia tongoria na tumone tumagirira tirini na tumathure wa mwisho ri no jitikanie na mheshimiwa Alice njuge ati siasa ri kirima kina andu aingi makiria ukira kundu kungi guothe thiini wa bũrũri wa Kenya na koguo no gituike kingmaker kana ki produce a king na no gituike kingmaker na njira ya guthuthuria no hihi mangithura na no hihi ungihota kunyitirira mawoni mao na njira yagirire na kiama kia UDA ni kiambiriirie twaina consultation
ya ndo sema amount Kenya marathi kwa deputy president William Samoei Ruto maramwira turendo no na gwiciria maundu macio no twathi na mbere guthuthuria kama negera Wanjikũ ona athuthurie mararia ni aria athure ka ni amareka ko mama nditetwo no atiriri mundu gwitwa Ihura Mutiga tuma juge ugo tone njwe ndagite kirege tuma ngurio hegari tauwe ndwenda gitikia mbunge itiguo njenga muthuri ne twendete uguo no neigana gikuyu-ini macokaga agikorwo ne maruga nio maraririria ri neigana macokaga ta nyire ndanakwira no kanini wacokire kwanyukia mbu ona we ndwacokire ugithie Kirinyaga njenga utire kari kafuti na laikipia na kuria kungi Nyandarua ngwiciria ngane umwe koguo murangane umwe koguo ona magithie kwaririria ri na niwe tanova ri ningiwe nayo gakurukinga tori urenda gite gia kiri mena mandate yao ya kwaririria ikucokia hanini ngwire atiriri mandate ya Ũteti ni miaka 5 na njigire muonero wa muheshimiwa rais naigire ahete mundu gwitwo Wanjangũ miaka 5 kwende kora kumwikira kiruru koguo Wanjangũ ri akiario muthiri araririria andu athika na miatondu ethi no wa miaka 5 oi mari ari angi moere no ukahinda gaka ri there is no vacuum kwina andu mathuritwo ni Wanjikũ mamarugamirire na tondu kahinda ga ukorwo tukenda gucita mauti ta Kirimari acio mathuritwo ri acio nio maraririria Kirima na gutie mundu mugirie oke aikie ki mugambo wake ihau no nyenda aikorwo Wanjikũ ndaka mathurari ni agathura ngiri hatia kwina vacuum acio no ni makoerera to kira mugire gutiganira ukanenganira kamuti acio ngiakoerera koguo hau njenga mwina mundu gwitwa Ihura nyamå nä gå tiganä ra koguo hatirä må ndå gwä ka atä hatirä na kä rä two vacuum nä ndona nä njå rä Brenda nenda tå ikä rie nona arua Brenda nenda tå ikä rie no ikiatu må hwa waku to nä ndona nä ndona å kä hä ahä harä må gambo å ikirio nä njamba ya wä ra auga atä rä rä rå ä rå rä a rå neneri nä ruo runagä ra rå rä a rå niniä kana nä rå rå nini å ihagä rä ria rå rä a rå nene aria matwandikire kirikano matire andu a Ngai moraga ni gwika atia ni kwaga umenyo na umenyo uria wa bata muno ni andu gwitaukwo nio na andu ni mekwenda metaukwo wega biu niki twina kio na ni ahe haitu na ari so gatreri hida meka campaign makigire makiuga ha it's non negotiable presidency ni itu na andu itu no nginya mamenye he kindu gitagwo non negotiable ati haha tutiraririria tau njenga wewe njenga na ndugituka kindu kingi wewe njenga no kinyira handu waje gutuika fake no we menya na weta ukwo wega ugo tuga utasimama kidete na ndungenyenyeka to ni weka atia ni weta ukwo na ni wemenya na nikio andu aitu magirwo kwimenya na meta ukwo ithuĩ ni ithuĩa ni utungata uri kutwaheirwo ni Ngai tondu utongoria ti ati ni ithu twiheaga ni kuheo twekire atia ni kiheo twaheirwo ni Ngai na riu tungihakutithia kiheo kiu niho tukwanjia kugia na kindu ta toxic influence iria cierirwo ni njamba ya wira ati ni ukwanjia kuheo ciugo cia kuma na nja cia gutuma nginya wone ta atari we noguo niguo andu aitu makinyite makaiguithika atiri ta tutangituika ta gutari mundu aca wena campaign ya kwenda kuraria Kirima na presidential candidate nao makehuthia tondu aria matumitwo ni Ngai kuthie kuria Kanan makinya kumakorire ki irimu maugire atia twerora ithuĩ tukiona tuhana ki dahi no tiriri marimu macio mamonire nio menyararire makihuthia makiaga na makiremwo ni kuhotana andu a Kirima no nginya meta gukwo memenye o uria kuri he maundu mari maitu na maya ni nan negotiable mana no twibangite kuya kirege gitu ko meciria-inĩ mao na ngoro-inĩ ciao mamenye ithuĩ tũtirĩ akunĩrĩria kũihũrĩrĩria rũĩ rũngĩ ithuĩ nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo gwĩka atĩa kũihũrĩrĩrio na andũ makoria rĩu rĩ nĩgetha kũu mũratherera rĩ mũkwenda tũtherere na inyuĩ tũrorete nako Mheshimiwa Alice nĩ njũĩ ona ũrĩ ona kaũndũ ũrenda gũikia twambe tũikĩrie nĩ tabarĩra ya Kimũrĩ nĩ ceceni ya Inooro TV ndũngiuga maũndũ maya kũndũ kũngĩ tiga thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Kimũrĩ
katwikeni gwenda Brendan asoke one amuoni uria kimuri gitigagwo kimurikite niri atoikeria jabawira twina Dr. SK Kamau wakiri Edward Muriu na ningi twina mheshimiwa Alice Ing'ang'a tutana tiri hatondo tukuimita kahinda kanini wakiriri politically ati haria mari niki gigutuma andu mathame tondu aikoro moigire tariu ri CIA fact book twara twotaganya mweno na jenga ya 2015 na no eri inform on a decision tewaragweta 2013 agikuyu ri makoragwo me 22%. Tuthie na mbere Mumbaru ya 14%, Mujaruo 13%, Mukarejini 11%, Mukarejini 12%, Muikaba 11%. Hada hamu gikutuma 22% ni ongerera Mumeru 6%, ongerera Mwebu 3%. Kono kuna nyo githige thurano hingo ciothe ri jekari wina 22% plus 6% plus 9 plus 3 kugo rede at 13% that 1%. Keu tiriri kuratha mu haria mari niki todo andu no mu get president Kibaki well ne joina ni ndari mwena onge oguku kiriri mudurisho nakoro ndomiraga kwe maundu ekaga system mago support yes president of course toginya ngeumirire no kwe maundu ekaga undercurrents yes kura ndo metagwo guku state captors and buccaneers na ndokamona matikaria na matiukaga no maita maingi ni maroraga horo igi interest cia maundu ria mahana maundu ma region maundu ma ngeuria tiriri haha andu marenda guthama hau mariri na naturaria horo ana basnik professor how andu matiremenya na matiramenya kiria mena ke utonga wao ria menaguo already anotambiririe thabari turi mbere turerwo go mundu wothe ukauma kirima already 1% already na nicio ni nduria tuhetwo ni ngai milioni 10 tuhetwo ni ngai street ora tiga kiria kuhete ugathie kucanga na toyo kayo gacanga gatiga kwa wekate utigire kwanyu wina kura over that 1%. Wathi gucanga gwetha gite na already wina kio nitamwire turathie kwendithiriria katangioka ethu au ho kwehotha ona ndo kinyararo na uno andu maratunyararithia tukamenya tukona ati andu matiramenya kiria mena kio no tongoria na ngai ahuthagira kindu kiria giothe wina kio ona henda Jesu aringaga cia moragia andu niki mwina kio mutumia wari na thina wa maguta kiuria niki wina kio akiruhuthira kiu icio kura that 1% tuhetwo already ni jiga ni cito cia gukorwo twi mbere nigetha mundu gukorwo twi hamwe nake thirikari-ini na akiuga atiri na thirikari iyo yanyuri utikehe kena aoka kaibiriria na nicio cio ragu horo wa Mukarijini Muikaba Mumbaruia Mujaruo akaibiriria na ndagika ino ngwire njamba ya wira kwina undercurrents cirathie na mbere undercurrents turagwa atiri hari mwaki wa nyumba umwe ahurahuririe muthanga iguru akigirira ki nyumba yake na ihenya muno no hari ungi wambire kwenja muthingi nginya kinyire ihiga na guku othe kwi mithingi irambo no nginya umwe ni arikitie na inegene ngani akiri atia no hende ruhuo rwokire tondu githurano ni giguka kuri nyumba ikumomoka na itikaigwika ringi na kuri iria cirakwo na ciarugama itikumomoka areke njike kaga hau tondu hanini tuguka kwewe hanini tuguka kwewe ngi ndaga alindakirwo Alice reke tukurihie ringi tuma that 1% tuguo mugikuyu uyu kuma hende ya Mzee Jomo Kenyatta na hende ya Moi na hende ya Kibaki ni haririire ndugu mihirika-ini na makabira meho wakora mugithini araikiriria ngani araikiriria njenga mundu ucio tiagithie githurano aumite kirima-ri akoragwo at 41% ndugu ciake uguo ndugu uguo niwe ungioka haria tu Mumbaruia ri ito kuna tumuga ati nio gwathie agikuwa na 41% njenga arabatara of the above aya amwe wao ida Mumbaruia ida Mujaruo ida Mukosi ida kana aria meko no horo ena 50+1
gukiri mundu ubatie gukorwo no kiuga ati ni ukwenda kura ici taris. Correct. Correct. Ito ya Chief Justice Mutumia. Correct. Muraga kwitikia niki no igwa ndoka hakuhi gukuria muraga kwitikia niki uria wetikagia 2013 ona nä tå kwä tä kia na nä kä o ona ndoka haha nä tå koretwo tå kä aria na Michael Ngamira atä ona hä Chief Justice arahä tå kire nä ndä rarä advocate wake very strongly na ngä ra andå arä angä mendaga kå må twara igoti-inä matigane na maå ndå macio marekio nake atongorie kå rä a kwa judiciary na ngä coka ngä maririkania matha arekä rirwo hau nä å ndå Bibilia yugaga for a time like this matha arekä rirwo hau taifu kå rä a Esteri akakorwo eho ihinda rĩrĩa akakorwo akiendekana akorwo eho miaka kenda na toko he handũ ngai nĩ wonaga gũtũkĩra na nĩ iguaga we nginya gũkĩra ũrĩa ũraigua so nĩ aramenya na ici tũreka haha nĩ athũngũ metaga speculation but niĩ nĩ ndangĩarĩrĩria ũhoro wa milioni 10 cite 31% na nĩ wacoka waiga he andũ naturally mavutaga na ithuĩ acio angĩ tugakinya 41% na nĩkĩo ndĩraiga rĩu how no to whoever either Kambas, Lumiras, Kalenjins, any other tribe na tukinye 50+1. What is my take? Ndakorwo ndaria ũhoro wa Juja na ndakwĩra ũrĩa andũ maraimirire na nĩ probability ũrĩa tweragwo kana ũrĩa research ithiaga igekwo na gũkonekana ũcio nĩguo uge wa andũ arĩa mararĩ a kũrĩa Juja. Ũngĩtũkwo njũra wa ihũra ũhoro wa kĩama gĩakwa what really happened he handũ gĩakinyire gĩgĩte mwerekeo kĩama kĩa Jubilee niĩ ndarũgamire na Jubilee yeah until the end ndanyitire kura 55 na ciarĩ cia Jubilee to niĩ na difference yakwa na mũheshimiwa ũrĩa wĩkuoyaria 4000 ngwenda kuga we lost it tondũ he kĩndũ kĩmwe kĩama nĩ gĩa gũcokanĩrĩria andũ kiama ti gĩa kwĩhũra gĩthũri kiama nĩ gĩa kũigua andũ arĩa mekuoya macinani ũrĩa maraiga kiama kĩagĩrĩirwo nginya we Njenga gũka haha mwena wa ihũra gũikaria thĩ gũkwĩra atĩ interview mũkĩ-interview andũ rĩ mwaigua makiuga atĩa wona mwetageni rĩ mũsimamo wao wĩha tondũ rĩrĩa ũkahũrĩra kiama gĩthũri na andũ nĩ maramenyire gwokire independent candidate ona he handũ mũndũ arĩkinya we moko na igũrũ aigereke ngathurwo independent ndikwenda gĩko kĩu nĩ ndikwenda kwĩhaka gĩko kĩu na ndirakũhe sampling ya tene ndirakũhe sampling ya mũthuri tũrarĩ nake haha 3 weeks ago wĩtagwo Mũnyui na ũthikĩrĩrie Mũnyui ndĩrenda gũcindania na yarĩ very strong rĩ ũhoro wa kĩama na nĩ tondũ ndanathurwo ngamwĩra atĩ mũndũ wakwa ũtige kwaria tene waririe tene mũno na wakinya macinani wambe ũtigane na kĩama wambe warĩrie Wanjikũ nĩ ndĩratinda ngĩmwĩra ũguo Wanjikũ nũ gako na final say tondu ona ungikana roga uke na kiama gĩa thaburia kana uke na kiama kiriku Wanjikũ akwendete ni agukua nawe no ni undu uria Jubilee irabehavire kiamba I don't know na wodi ngirarugama iretwo mũgũga no kore ni mararakariria andu tondu o mundu wothe aimagira tondu mundu wothe nĩ akona mundu wake rĩu andũ acio othe nĩ maraimirwo opportunity na njũra gũtirĩ cira mwega ta cira wa gũtuithanio nĩ Wanjikũ tondu ona mũtumia wa Francis Munywa wa Kapĩ na arĩ mũrata wakwa mũno mũthuri wake nĩ arokire na araiga Kaiburu nĩ acinda na aratikira nĩ acindwo nĩ kuonania he handũ harĩ kinya na tondu andũ othe no Juja rĩ gũtirĩ mũndũ ũrathama Juja no nginya maratuithanirio nĩ andũ ona gũkũ kafetere Kiambaa rĩ kũngĩrarekio matuithanio nomination nĩ andũ matuithanio nĩgetha mahote gwĩka atĩa rĩu andũ aya tuge marari atano o mũndũ ndangĩragiria andũ 1000 kana 500 umenye nĩ ũndũ wa marakare wahota gũkora makihe kiama kĩrĩa kĩngĩ gũkorwo kĩho ingiuga atĩrĩrĩ tũgĩthiĩ moving forward Mount Kenya tumenye mũno twĩbange tũrĩa nyambĩrĩirie kana tũbangwo tũgĩkana korwo na kura 31 tũcoke tuongerere ciarata itũ ona thake twambe tuwe 31 cia gwitũ andũ aya angĩ othe gũtirĩ mũndũ na kura teo mena ciũra tara 15 12 11 tũgĩthi kwaria reke nyambe ndige gũtwara interest yakwa diaries nyambe ndware interest of the mountain oko nĩ gwitũ Kiambu rĩ tũraikirie kura tu 1.1 tũgĩũka gũikia 2022 tũgaikia 1.4 approaching 1.5 tondu no akimenya no guciaranĩka na ciana nyingĩ nĩ ciraima thukuru nĩ cira ID na kĩ tũgakorwo tu 1.5
na Murang'a ekorwo increase te Kirinyaga Nyeri everywhere. So tuka gusira na fine, we make you the king, but even in the cabinet twagirwo kona andu ingi gugukira ona wikingi ona umeta Kirima no umete Kirima ri twambe tuigaira kurikana na kura situ tuge Kiambu maraheire ici Kiambu maraheire ici ino neo percentage magirwo kona yo cabinet okone ma PS several okone parastatal head okone commissions something like that, because as in modu na ndukari reta riria gitama kirikire hindi yo kwiro utadu haha ni kwaria mbere before tuthi twikariko kwiragwo andu musire muthi mwikariko nigetha muiguane Kiambu tuke twi Kiambu na ndukamakio ni governor uri uraigure ni governor wakwa nawe ndari athuro ringi nikio arari na kiria na temperature nikio ronete ta nyito ni jadba ni kuria tari athuro kudari ona igurano no athomete no mutatu marakiugo jadba nikio ronete nyito ni ndari athuro akamenya ithurano stiada makasiriko stiada muga korwo calmed down, it can go either way, it can go your way. Na njoke njugie atiriri ngurete andu aria marathia kuruira Mangu High School ithurano stithuranagirwo Taring Center ithurano kiriagirwo kuria polling center tondu ono ngenda guka haha Taring Center kujiari muriwe na ena tari yake na nesaine iria yumire polling center guku is only harmonizing negotiate ciothe hamwe gusikira hamwe no ngenda kujira ndungiira hau tondu he andu ngimasainire kuria mashinani so na wamuona nera nyititwo ni Jathi Bari ndari ona githurano ekita campaign kimunga ya siasa ndari akinya temperature te we to deliver this seat no ginyo deliver gitege ukona ndikene no problem hadu hagweterera that time hadu hagweterera kahinda kauri andu menda gwikara thi o tugithiaga gakuririkanagia na maiko ni wamenya aihura twikariko na wewe wateithirie Jubilee Jubilee asa I was not called upon dineto no grama thiago no ni de wa Jubilee ni ona ria guthiago sagana dietagwo nikio ndenda kwira andu athika ria gwakinya njoke mohe hinya uria ngoragwo naguo ni moe mahe nyumbukaga biu ni menyaga ndege turagi iguru ni hinya uria ombukire nayo thika ria kaiga kirori uguo ni moe ni ndeho na ni ndiri andu aya makoragwo meo me I take position and when I take position I go with it and nikio ndiratinda njirite andu itu of course ithurano si in a year's time but meanwhile no nginya twifange twifange na nyine ndidangiuga tari gwitu Kiambu tutigaikie 1.5 na nikio ndiratinda njirite andu agwitu mareke tuthurwo nigetha gikigao hagigako gikigairwo ni ndikenda kuigua andu ya ngirmaiga ni ngakorwo ngwite namba ya gwitu 1.5 tuko tukuite ya Murang'a na ya Kirinyaga na nikio ndoiga tugifanga mbere no tugutwe kingi njega no ithu tuna cabinet aingi gukira tugifanga mbere because if you don't listen to us we have an option tuguthi kuri ungi ni tuguthi kuri ungi tondu twina numbers ni ugaire Kiambu ugaire Murang'a ugaire Nyeri ugaire Kirinyaga ugaire Buno ugaire Miru we wigaire tunini tondu already ndagire already ni turagutwire kingi atake gwire guhe example ya Narok governor wa Narok na niathire tamu igiriri tunairi akoragwo imete kamuhiriga karia kanini muno kama thai the smallest na nowe pool kone waigi ekiri atia okire akinyita small tribes akimacokia mwena wake akimahe power uriya moka gucira na andu ametagwo pool kori akoragwo eku amabangite ni kuonania giuthi giothe tondu giturathi ni giuthi no nginya twifange this is a competition and a real competition no nginya kamwira njugite niwe waihura na ni njoi ni ona muthenya uria ndiukira njoi microphone to ni njoyaga nanga kabari what is in store for Kiambu, what is in store for Murang'a, what is in store for Kirinyaga, what is in store for Miriams, then nigetha thie flat out no ngithiti ho haria nake wakinyera uga atiriri dama iria already emetha iguru mundu uria ukite kwiendia ni deputy president na nikana nika kwira atiriri njega gucokeria atiriri
nituonire acio marathimu gwikirwo ithi na ni ndihuraga mundu ni ndahura mundu njukite haha njuga onake no kurenda go stand out atarwo twirirwo ndama iria ciriaganira ci metha iguru tukona gacaguo ni athi na group yake ni mathi kwaririria mugikuru na woria ati maheto mandate no na wacokiri wega muno ni wakiri hindi ya mundu agitiine constitution yetu ya Kenya yugaga kirauni gikiongo kirauni gitikira tukaifati riu hindi ya ke hau no ura represent ndugatheke riu ri we urari andu acio ni makwaririria ona ni njenga no riu muriu ni enda giti na ni ngenda giti so he andu tugukinya tukotu ya aspirant ndugurie kuma na ndio kaho kaigi ona ithu tukanyira na kikosi gitu girako na ndio thondekaga aspirant na no thondekaga aspirant forum ne kaiguo tondu ni na kaiguo ona ithu turi kinya handu tukinyitane mweri wena na wakinya aspirant wone tugithi kwa seat ara maikarire iti very easily na mugambo witu wiguikane gukira acio tondu acio already ni past tense very soon maukome past tense ithu ni ithu coming present continuous ogavera tutapaka kuriwe uiga we mutongoria thiini wa UDA wina ruhonge rwe hora tongoria no jenga ngirora maundu macio tondu ndenda ku understand niki kira informire kiama ta kia Jubilee gwika undu tocio tondu interviews ndirarikirie kumenya tariu ungithie tagatanga gwika nominations ri do you have UDA members